kironekaro ne kiagamba Kiririmbi na nikiumia kingi kiega muno ne joko ne koreto na kiumia kiega na onani ndi na oru kiumia gako ne koreto gikiega jitago Francis Gashuri munyiti ogeni thina wa Kiririmbi gia kiumia kio muthe gwiraga kiumia kingi gakinya wage kuigwa rugambiro kamya ati kiumia tondu no nginya kiumia gikoro gikiumia waigwa rugambiro na wamenya ne Kiririmbi time. Karibu sana. Tuticenjetie kiumia ndamwiriire ati o haria twatigire no ho tuguthii na mbere koguo ona ageni aria twari nao no mari guku na reke nyambire mumenyithanie nao nigetha magitwire kiumia kiao kana gikoretwo gikiega na muona maundu mahana atia muthenya wa muthi na kuria matinda. Reke nyanjiririe na ladies first. Sabina Wanjiru wa Shege no akuma kuria county ya Murang'a niwe maito wa county. Kiumia giaku kihana atia na gikoretwo kihana atia na ni maundu mariko wonete mega muno magikika na ni maundu mariko matana gukenia thina wa kiumia giki? Kiumia kwa kirari kiega kundu kumwe na gukurigana ni muthenya uriku na nambegithia andu akaunti ya Murang'a yothe hadi maruma na mundu ndo gatangare twatiranira muthenya wa muthi twatira tukimera ni kumira na kumiria uraumira no kaumiria mundu ucio ungi tondu tugietereire kiumia gekwa giathukirio haha itwe-ini ria igoti ndu wa kuona andu matukanirwo andu matuhete maheanite itua nigituma Kenya coke na thutha makinya manene muno tugiciria kindu kinene kionekete no thutha wa gukorwo magithoma cira wao tutinona maundu manene maria mareyumiririe na ngwicira na kurono wakiri no kiario ri twandike judgment wangiandikite oro uguo tondu tutionie ta yecihitio na koguo riu ni kiumia kirari gitukanu gukena na rimwe gwagikorwo kuri na maundu matarakenia ngoro yakwa toka kiuga haithu oria turana na andu a Murang'a oria turera a Kenya ni ati utamerithite ndatiga kuhanda no tuguthi na mbere na kuthingiriria andu aitu tondu he handu twayitwo maiyo hindi wege tukirwa andu matiguthi goti ni magithie no tuku gutwara maratathi goti ni maratuhenia matikoimira ati matigukorwo Githurano ni andu aitu no mathae andu aitu mate mwihoko makaga kumira turamera ni tugaikia kura mehoka na matare. Gitonga thanga no akuma kure county ya Nyeri ajiri ndigacuke kumu confuse ati no Kirinyaga no akure county ya Nyeri. Karibu sana. Ikiwa kana kiumia giaku ni gikoretwo gikiega na hi ni undu uriku gukenetie muno thiini wa kiumia kiu na ni undu uriku wona ta wa facia thiini wa kiumia kiu turanina? Thank you muno ni undu akahinda gaka ga kwaraniria na andu a ruge no ito and kiumia yako itikoretwo gikuru na ngwire tikuga ndogire ndiro wa Kirinyaga space Kirinyaga ona ni kuo uthodi koguo kuu no tamucia no kwa andu aitu mahikanetie koguo ndo waguothe kiumia gitirari kiuru and as uria twetereire ni igoti rirute wandiki ni ria rutite judgment no detailed judgment ni rio twetereire na riraruta uria otoria riogite and kuringana na uria cira watwito ni igoti ni rirarutire wandiki mwega na to the expectations ya andu uria metereire tigani ati andu amwe ndiwe mathikagiriria judgment iriku mathikagiriria ati iri athomirwo ki kuri andu mathomire twaina majaji matandatu mana meri aria mathomire mali atatu na majority nele akiria nele akuregana judgment ri ali mwe andu aria mathomire horo wa cira mali atatu andu aria angi mathomire ri atidentity matwire cira it was a judgment on the judgment they matiathomire cira wa petition no mathomire cira wa on that case it was on that note it was very sad ati jaji ni amuthio guthoma cira wa gukosoa majaji maria bangi no ti cira uria urari thiini wake no ti cira uria urari thiini wa igoti gitonga niwe coordinator wa maundu ma NASA thiini wa gicigo gia Mount Kenya na nikio kuona murugamo wake wegie cira ucio nduhanene na murugamo wa mundu gwetwo Sabina na ngucio nduhanene na murugamo wa KJ John Kiari wa kuma kuria Dagoretti. Karibu sana. Thank you Francis Gashuri na jokia gatho kuri family ya Royal Media ni undu wa guturehe haha Kiririmbi-ini ringi njuge ati kiumia giakwa kirari kiumia kiega tondu kumanagia na muthenya uria twonire itua ria igoti etwanjirie kuona utheri na ni tukwenda tuge ati ni twonire nima ona thiini wa magoti maitu no gutuire andu marugamite na kihoto na ngacokia ngatho muno kuri jaji wetagwo Jackton Ojwang na jaji wetagwo Joki Ndungu ni undu ona gwina pressure nene uguo no marugamire na kihoto kiumia kirari kiumia kia wira
Ndwene tutokete wira kuria Ndagureti kiumia giki wira uria munene muno turari naguo ni gucemania na andu aitu a mahua aria mahuraga biashara na makaruta wira wa seremala na andu a mai haria bara ya Ngong Road ino iraramio na turacira muno uria bara yo ekwaramio itekuma hotomeria biashara ciao no muthenya uria urari mwega muno ni muthenya uria ndiracokire kuria thukuru etagwo Ndagureti High School kwena kaundu karonekete ku kwaria na mbeu njithi muno kumonia ati kwi andu mangirora iguru mamonie njira iria mangigera na umuthi ni ndagitumwo na ngo nyingi muno kuma kundu gwitagwo Starehe kanitha wa Prayers Beyond Boundaries kuria twaruguria maundu manene muno mari murionaga magithie Kenya haria yaruma atongoria a Jubilee moigete ati ni mekuonania njira iria tukugera nundu wa githurano giki giroka gia mweri 26 thini wa October. Ndego wa Njiro kime gikoretwo kihana atia? Ni wega muno onani kuma twatigana ni ndathire na mbere na kuna ngo ni ndamba kuna ngo mucio pare gitu ndatumwo na ngo nyingi muno ni baba na mami na manjira ndicirete thini wa Kiririmbi na ndina ngo nyingi muno kuma mucio wa Kirinyaga o wale waruma na isingira gyokange ongiu na kona barabara kenjuge kiumia giki kirari kiumia gya ku distinguish kana gya gukurania maundu uria marathiaga ithuĩ tubana ta mawakiri ona riria mundu acirite cira wake na ageciragia ati ni avotana wega piu kwa wingi jaji leo kaga kwira agatua itua riake kuringana na uria we utareciragia ona riria jaji atuite cira na tugacira na no tucindagwa tugaga atiriri most obliged my lord, most obliged my lady. Utiri mundu ore oneka ati wakiri wa kuthiko castigate kana go criticize jaji ati weka yotana adikiriria weka yotana igore ndaugire. We always say nani practice si tutukaga atiriri most obliged. Kenjuge majaji asumothe atanda tumara twire cira no aciro no gitua na riu ni twaria goti. Direciria no nginya twambe twige matharaita maitu thina ngo citu thi twage gucierekereria mwena gucirongoreria mwena wigie goti tondu ari ritarire ni mundu agitwa Raila Odinga arathire na arabe orders ciake tutue the next time no kazi. So the court is a sanctuary for all. Sanctuary ni kanitha wa andu mothe, igoti ni kanitha wa kivoto na gutire mundu utangithi thiini wa kanitha cukwetha kivoto. Ndiuga atiriri twambe tukinya kidogo na urege magoti na nije ndinokira mundu mangi korete kigo atone general ni araria we tangula nake ni araria bururi ni ogagaite bururi utari nitawagite direction na koreto diete especially mundu megege gatiba tutanathie muno ri ndegwa Sabina akiuga ati marera andu maumire na maumiranie muraumira na muumiranie Githurano giki kireo ku na tondu ndakuri uguo tondu riri reke tondu tuigue miario ya mutongoria wa NASA Raila Odinga ari kuria Kawangware muthenya wa muthi. Bwana Cheloba na wenzake naona toa ile kampuni ya Kaldurai ile kampuni ya Msafra Moko siku ya Jumanne asubuhi Kenya mzima itaenda kule Mombasa itawa kuwatoa. Ndakuri uguo tondu Jumaine NASA mutongoria wa NASA na arumiriri yake nimagathie kuruturura Chiloba na maofisari angi marero meherie. Ndikiwe kana mekuyeheria kana Githurano kireo kuo kaundu kamugenda kugana ni kwenda kunyitwo wega yati Kenya ndingirugamio ni mundu umwe na ti ati no nginya mundu umwe rego gwathi na mbere na Kenya ni nene gukira mundu umwe na ngwiciria riria mutongoria gwitu Raila Odinga ari mathikoma baba wa Shebesh na tumere pole family yao niaroigire ati athurire akuru kana akuru maheo gitio na ni wega amenye riu ni mukuru na hena ciana nyingi iramurora iguru ona ithu amwe ateti ya nini turamurora iguru no ndungitwika ati we mburi ya rwanio ino tondu ru Raila atwikite mburi ya rwanio irera gwekuagwo na rwanio na yanagio na ina mahutikanwa no Irania ogoro ni IBC no ratwambiririe mabiri mako makembeni kama mfango wa kuroto weka kumaiteka kamwite haraihu muno mako kama kigo ohoro wa IBC eherio kireheru ni kwenda kugatiro na umuthi ona inywe twi haha ithuothe gutire mundu tugigania 100% ona Jesu ari muru wa Ngai na ni aringete ciama akariukia
andu makuite agathondeka ndivei iria yatuikani yari na murio muno gukira ndivei iria ingi ciothe ciana ruo no riria gwakinyire andu maugire mohorerwo muici na makiuga Jesu ni ambu koguo iyo ni nature ya mundu na no tugia atiriri haria tukinyite tani wonete ni kwambiri gucinwo na nigwira andu aitu matikarakare tondu wonire kwambiririe andu magithie Supreme Court marina marakara maingi muno gutire mundu amatumite na no ngure gutire mundu amatumite tondu nie ndonaga andu akwa makinjuria ni ki kai ithuĩ nĩ tũtarahihia mwaki ngicoka kugua ngiugua keno na nĩkuo nĩ mambĩrĩria gwakania mwaki njuge atiriri Raila Amolo Odinga ndagatempt Kenyans ndakatũpush too far na rimwe ri ungiona muruthi we murire ndugecirie ni nyau ati umekirire wecirie ni guthaka nayo tondu kira turekiria rumeriri ya Jubilee ni tukoretwo twe patient enough ona mathire igoti-inĩ na ngwiciria aria mararumerire ciro cio ora turaje ku andu ngora ugiriri akuga hana ni moigire ati utire saini ya form dia saini to no twarora ri ni rari saini koguo majaji maya marari maigoti-inĩ ni mararumerire muhahe muno maraga guko tu na nikio mundu uyu wana soiga atiriri one marathire kuringana expectations cio tondu waki tondu judgment yo no uria mandikite kana uria mandikirwo no nie mundu mona githoma nginya body language uko no ndu ndoma ngoro yake thiini no ungiarorire body language kana ndio kana gugithoma ni kuri miti ya guthoma body language ya mundu gwitonjo ku andu no na gondu ucio roma ngoro thiini ni karaga pose no na ndio ara wiciria ko urenda kuga atiriri Raila thakari adwane karehe andu Tuesday kana ugene kugiria andu IBC marute wira ona ithu no turehe andu itu ti andu utire mundu kuite mwana no ni gero ku tuko githokia tondu na ni kwenda gutaririo kana tukuo wega haha nikyo ndauga kuhorera ri kana ri andu mahorera na maitike ri tutigatikirwa advantage utigituka ati Raila no urisetaga pace kana no urisetaga agenda ya bururu wa Kenya nugutiririo biashara ni thire thi mutumia urerendia mbugaru mbuga ciake ndorona wakondire tondu nginya ru thirikari ona investors matirarehe mbeca na bururi undu ngiruga mari tondu wa mundu mwe na nitukora twanire gona turi andu aitu he undu he gukinya tuge cigana ni cigana Gitonga ndio kuona direction ni na hana te kurehe maruru ungionora Sabina rugamo ya rugama naguo gitumi gia kweheria Chiloba na timu yake ri ni kiriku tondu ugithoma igoti oda igoti raugite ati gutire mundu uronekanire ari na mahetia directly ugiuga mahetia maya marekiro nengania kana nengania thank you expect muheshimiwa hahare akorwo ari mundu umwe kwanja murakaru muno no ndwa IBC na ri muthondeki wa mathori ugi expect pia agikorwo arauga andu matikauga watho no ndingithikuigata mundu ndakauga watho to ni njui watho riu ri Supreme Court iraugire atiriri ni kwari na illegalities ne rauga watho nduonirwo na ni uikaine na igotire ratu uguo koguo watho mundu gwitwa IBC no wagirwo ukorwo athondekete structures thĩinĩ ekĩte investigation andu aria maumĩte wathori na mekĩte makorwo meheretio mastepete aside tondu gutiagĩrĩire onako no yororio gutiagĩrĩire mundu uria wahitia ri atuike ihitia riu ni akuheo mweke ungi wa gwikate wa gucokera athukie Githurano rigi uhoro wa Githurano bururi ni uhoro wagirwo kunyitwo no ritu tondu tungithukia Githurano no ri bururi tuteaga thayo wa bururi uhoro wa kuga ati Raila ati ni mundu umwe tu no warathukia Raila ti mundu umwe Raila nowe ni kiongozi wake wa kiji na ni andu aingi mari tuta wake na ni ndio umwe na andu aingi na milioni ingi cia andu aingi muno uhoro wa Raila Raila ni tota an individual Raila ni kihoto arashindika nguga ati Raila ndangĩcetia agenda ya bururi yuri ni okay makiuga ati Raila ndaracetia agenda but Raila akoretwo agĩcetia agenda ya bururi yo kuma tene uhoro wa kũrũĩra multipartyism uhoro wa kũrũĩra devolution tarĩu devolution ile atwarũire thĩinĩ rĩrĩ muheshimiwa hani beneficiary yao beneficiary ya ũrũĩri ũcio wa Raila tondu henderia andu amwe no yo mahuranaga na devolution ithuĩ nĩ ithuĩ twekire ata ODM na Raila nĩo matongoririe fight for devolution ona keija yari haha ni uhoro ucio noma no riu henderia mari beneficiary ri matingire recognize Raila is a face setter ya agenda ya bururi na ni aguthie na mbere akirwira uhoro na kihoto itanoka hari keije ndona Sabina Kiababo uguo he mundu gwitwo mutongoria wa thitango cia bururi Kiria Kotobiko muthenya wira ni ararutire statement nene akira director wa criminal investigations na mundu gwitwo EACC Ethics and Anti-Corruption Commission mathuthurie kana hihi ni kwari na wagarari wa watho thiini wa IBC na mubango wothe wa gwikithia Githurano ndiki kingigiria atongoria anasa meterere ripoti ya DCI na EACC
egie maundu maria hi mangiko ni mekirwo kana wagarari wa watho thiini wa IBC DPP le tukoretwo nake miaka mingi ni tuwe akoragwo agicabu mwena uriku turari onake haha muthenya ungi mundu wetwo Kithurano Musando atuikania oragwo gwituika ni gwikwo investigation kundi tutire twacoka kuigwa na kaundu ona kamwe ni investigation nyingi muno DPP akoretwo akiuga uhoro ucio ugacoka ukahurirwo iguru twari na andu metagwo NYS aria manogorire indo cia bururi uyu mutire investigation tutihariririe cia kija kwari na maundu ma Eurobot investigation cia DPP eventually they only serve a purpose ya gwikata ya kuhoreria horo no gutiri undu itikoragwo na outcome nigucoka hari we thiini wa direction ya egie institution KJ direction ya Jumaine nitwacoka handu hihi twari mieri iganona riria gwakoragwo na machozi Monday otia gacio muthenya Jumatatu ya kuheria izaka sana timu yake twagukorwo nitwari ginyuka twacoka haria twari kiuria kiega Francis na kiria giratumaga twetekerie gitonga tutogereria ha Kiririmbi tondu arari mugeni no riwe wakinyete ndangitekerio gukaga na ngo icio cia kenjigu na maceve na maveve maria aroka gutogereria bururi tuge kahinda karia turi thiini wa bururi ihinda riri tiga itheru na maundu maya urona andu magethaka na mwaki mamenye mabururi mananangwo ndu wa maundu maya uraigwa makianirirwo kwete o itanoiga undu umwe kana ungi njuge ati Kenya ngima emenye umuthi ati NASA na utongoria wothe wa NASA matire na batana Githurano na matirenda guthie gukora muingi handu harathurano kuraitarwo ireve-ini tondu ni moi matingetoria Uhuru Muigai wa Kenyatta maundu mau mangi mothe ukona umone thiini umone na miwani iyo ati andu aya matirenda Githurano no njuge o ati ono kiaria handu taini handu urareria andu mamilioni no nginya ugekiraga ngia ya meciria tondu ona gwiciria ni kuri mathabu ma gwiciria na mathabu ma gwiciria metagwo logic na thiini wa logic ni kuri kaundu getagwo deduction ukadeduce maundu ugathii urutite maundu nginya ukona kaundu karia keho na kaundu karia keho ni gaka ati Githurano kingikwo ni Chesoni mundu munage kuhotana Chesoni niwe wina mahitia Githurano gikwo ni Kivwitu mundu munage kuhotana Kivwitu niwe wina mahitia Githurano gikwo ni Isaac Hassan arege kuhotana utuike Isaac Hassan na mahitia euge kithio ni Chibukati na Chiloba utuike mundu ucio tiwe ate kura ciake itaraigana ni andu aya magirirwo kuinuka deduction iraturira atiriri mahitia matire na institution ino yitagwo ABC ni mundu uyu kura ciake itaraigana na ciaga kuigana riu acorete kaundu koria angiingira utongoria-ini na njira cia ngungo na kuingirira ndirisha-ini na kwarema oguo bururi uhie ati wahia ogo we tiwe ukuona uria wiguaga ati ogo ndikuria kavanjitiririe irio muthanga igie mahiga kana uria wiguaga thweri ikiuga ati umwage ugali mimi ni mwage mboga niki ati tondu ndanona giti ucio niguo gwati bururi kaingĩ njigua ukiuga uhoro wa gutia institution muno turari magoti-ini na Jubilee marahura igoti muno maraga maundu ma muthemba ucio riu niki kiratuma KJ na Sabina magia na maruru muno riria watuika IBC ni kuhutio kai kwe institution na ka institution kajuga ati ngikomania ngo na mweno uyu nyambiri bare mweshimiwa aria nenda igore ya muthuri gwetwo Gitongali na gora KJ aria na by the way ndiramenya garitwa J minute John iri ndamenya mote ni John kiari ole hana eujuga atiriri no nginya tuteithiririe this young institution situ ikure na institution situ itingikura riria political class irambirie guciegura gucienyararithia na guciemenithia kumana kwe muingi juge atiriri decision ya Supreme Court to ne thomete the majority decision riu ndigarite gutoma the dissenting judgments thoma timu yake mwe the majority judgment ire ironania illegalities na irregularities ile sia originated from the institution ya IBC. It is not originated from one individual
wa IBC itiana makwe Chebukati itiana makwe Chiloba itiana makwe Yakobe siaumire from IBC as an institution na niketa ugatiriri ikinya ro DPP aroire na nikita nikulika kwa muchareji bala sand is the best step towards healing na towards co-immunize IBC nikita tokia tiriri tusokie baranginyo tukuye mundu mutharaba uria we wake. Why? We have a date with destiny thini wa bururi uyu 60 days cia gwika Githurano na mundu uyu both NASA na Jubilee ni marelewa ati these 60 days ni kindu critical thini wa bururi uyu wa Kenya, thini wa thai wa bururi wa Kenya, thini wa wonjori wa bururi wa Kenya, thini wa muikarire wa andu a bururi wa Kenya. Koguo tukiona mundu gwitwa former prime minister ayoka kuga ati runi kwambiria kindu gwitwa maandamano ona nongora ngiuria atiriri maandamano maroreti mwena uriku ni maandamano kana ni mendamano jugi atiriri buria KJ auga ati kwina kindu wa deduction na yumaga from a process called critical thinking. Deduction yeno ya mweri 26 nikuroneka wega kwina andu marenda go sabotage elections. Na ningi sogeria sabotua cia ma elections ye ona no draft fault kindu gigitwa IEBC. Wenda kuba an example imone getha juge ona IBC ona mativale giko deliver Githurano giki ya 2026 niki IBC oene matire mara invite mundu gitwa DPP oke athuthurie nyumba yao nigetha mundu ule gukora en anyitetwe na mabitia atike no egutika responsible. If Chebukati ni atete DPP we mwene ni angiabite kwithamba kona yetereri I am not part of this, let the DPP take over. Kaundu kana DPP na IBC no mareka kaundu twagire no kora tugiciria muno tondu muthenya ngire twaririo boru wa nominations ya presentation of nomination papers to IBC ne oboro wa kwibariria Githurano. Supreme Court maraugira atiriri election ni korogana kindu gitwa supporting infrastructures na components ciayo na ningo ragina mheshimiwa wa KJ yoru tuvara bandu Kiririmbi Kiririmbi ya kando ni gwakiriria ndamwira atiriri ongiro na buria Chebukati arauga teru kure wothe kwina election petitions election materials Chebukati na arauga no nginya ne kindu gitwa KIMS na mheshimiwa Sabino Achege ria marali parliament ya 11th parliament ni mathondekire election act makiuga atiriri election materials no nginya preserve for 3 years ndio petitions ndio petitions na ku preserve jurisprudence kana archive ya Githurano. So you see Chebukati now aratira atiriri ati ne kwenda the KIMS kit athiaga preside Githurano cia presidency. Na muthenya mara the Supreme Court mo itarori atiriri is the ballot box an election material. Arauga yes it's a mudagitwa Githumugai arauga it's an election material. There is a kaundu kone moni atiriri the wider scheme ya kwaga kwibariria Githurano na kwaba tukwaga kwete Githurano tungithira mutaratara studio abo utanathi hau wider scheme we Kenya bejorie gitonga uhoro wa wider scheme ino ya riri agikoro Chiloba must go, Safran Mofo must go, Alguraya must go na tigarete dikota 35 32 uge kaida gaka ge kumako actually hadu halia hena wedire hatigia gake hatigia hauda there is a way hatigia gajira oria ABC yona ni tiari fiyo ne actually tari na wedi that are only the capacity rubutiyo irenda gucenjia koi na fatawa gucenjia ninja betega katiri igeta stakeholders especially the two candidates the support group maba maikarade maigua nile atiriri ha muledo na nyu muledo mwere atiri tutingihota kana no tuhoteke we have dialogue as aria tukijete umuthiri we have not had that dialogue todo ABC ila heo instructions kuma
kuma mwena ongi they are not independent wana gitonga ni raporize bururi na njira njuru IBC giki ni githurano giake ni raporize bururi ni githurano kia bururi na na njira mheshimiwa kaije ya tiriri mundu no na mataji haukire na ngunju niwe arariganirwo atiriri ena short memory kariganirwo ati githurano cia na itatu ri twathire na bururi wothe ri ona ndwara memwe na wao ri no mogire tijera tugithira ita 7 na andu tugithii gotini igothe kibagiagithii gotini matibagithii gotini no ugire tijera okay 2002 eyo yakiriki eyo ni twaiguanire but come 2007 that was obvious githurano nikiaigwo utiri mundu toy ona KJ nyo na twali nake ODM ndio tugioka 2013 ona umuthi batiri gutiri mundu wa experience ya mahotire wekata udurana 2017 nikyo mararegiria kuhingura servers marauga tucoke ki tondu servers ikia hingurirwo githurano uria Supreme Court igiathanire ngerira IBC muthie mutangathe mundu ura acindite githurano ki acindite no nikyo na nginya umuthi uyu ona IBC to muhaka ya murwo ihingure servers ena uhoro uyu tutige gwika atiri tweherie kanjari mahingure servers no gikiuri gia time we no gikiuri gia time na nduracokia nitaorira kiuria gia gikiuri gia time last time re ito ici ona uria mageka atiri ona printers ri he was at a single source niodo wa time ona Kimskate I think he had a single source. They were single sourced because of time. Even now, to Ikarade, now is single source, and within a span of 21 days, the Maukoroma deliver. Udiro gwashiro na kihara gikiga kene kira muhitiria muno tone ya riganero todo wa mbere sokara idine no todo wa mbere ri ekene kia wisdom todo ongero na hindi ya mete tone ABC au ABC matira consult na stakeholders na no gade mwire ninge ko consult tukuba ati no ginya mwitekanire ni mukumenyithio mitaratara to ginya mwitekanire na ABC makoro to magitariria ndimurikania ria tore na mushamanio munene wa PG wa Jubilee na tore State House ni mete no wa Jubilee na mageta mwena wa NASA na NASA mathi maikarare mathire maheo brief mataririo wega muno ria mathire maheo brief makiona hatire na wara megukungia ri mathire kuaga Jubilee ni macereirwo makihana uguo makiuma na ria Ruto wa Kenya kana wa deputy president Kenya kana maikoro ni mwema ni mathie bagwati matikumweterera o haria hai notice ya here very late na tos fagite mushamanio na iduri twathire maracoka marahewa second chance marauga matigothie agikorwo ona nona ndugukorwo hingitio na nikyo ndakura andu aya ari ni areheragwo mukuitha igua gake cigamba andu aya matirira bata na githurano andu aya matirira bata na bururi wa Kenya na ndiwe nikigatu batire kibati harira no waruire agakatibira turi nayo yari igone andu ingi muno ona muthuri gwitwo matiba ni umwe wari amaruire na nginya hari ari muthenya wa mutheri ni handu hahinyerere kumuno those are the true patriots no mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ni uhoro wa kwiyendera ni uhoro wake na aikoro tiwe it is the highway ogoro tiwe ndo gwithira mbere kogwa ndo ya mamenya atiriri na nikyo jugire akenya cia kigu na nikwenda kumwira atiriri tondu andu no kono marakona kana maguthikiriria tumatikigwa ikuyu muno don't test our patience mutikagerie gutugeria tondu haria hakinyite akenya mararakara tutingienda kaufisha kauturonie ni ndira andu matikarakare makarakana kumira uikia kura niko kura ni marakara maku utuikie ci 100% ona matumirite moimire maunu mo marakara maria turenda tikuona andu magicina haiwe na kuria kungi no andu aya mamerwa atiriri nikamenyero mamenyerete kiko mwagithia kereru ri kide ugirora deretino tondu ya andu irakinya ikoneka te kugia ru na gucanio nikurikana muthenya Supreme Court kura na maandamano na gukihana ta gukugia na ditimurona na hii ni maundu maria akenya matangenda kuona tugicoka haria twari mwaka wa 2007 2008 inyota Jubilee ni ate mugika muhora horerie temperature thici o mugicaragia kihonia kia deretino egie mubango wa githurano kieru twambe tuge na mheshimiwa Wanjiru ni agweta tuge ati turoretio ugwatine ngerio twirorera haha ucio ni mundu wakaya etia bara na bara waretia ti bara iroiga ati etayari guthie githurano-ini tondu riria wera a Kenya moimire bara mathie magaikie mahiga kana magakome bara nduramera ati mathie migunda makarime uramera mathie manange bururi wao mathie moragirwo bara no gatiba ni metikiritie right ya demonstration katiba hando yugete
ate othie obici ya Francis Gachuri umurute ku ate tondu ndwendete Kiririmbi ate uturage haha bara na mathige ukianirira ati Gachuri must go na tiwe wa mwandikire nena wira wake na wiyathi wa kuruta wira wake nitugei o ma hari ori ati andu amatire tayari gwika Githurano no muno kejere Kenya gutunya miari nguri wa jori atiriri gugwikwa ati ne Jubilee utana baguthi hau ri kejere arumereri a Jubilee marare Supreme Court makuwete placards makiuga ushindi wa President Uhuru Kenyatta na watu unyanirwo na makina na mageka maria mokimekire na thigari cere hao na matiareirio na matiahorirwo ni mundu na matire kindu mathukirie niki kingituma mwiciria hihi ati andu anasa matikaumira muthenya wa Jumaine makuwete placard mathi hari anniversary mugara mekwenda kuga maneane petition macoke mainuke ikire kaniro kindirikanagia ati you shall know them by their fruits kai turi andu akuriganira na ihenya atia hingo yothe mano igane moimira vara ni toyo uria moimagira ni kurari na ruling ya bururi uyu iroimire Supreme Court na ni twarie imaha thiini wa Kiririmbi ate ruling iyo igirari against wendi wa anasa Kenya no kuhengia heire muthenya ucio twarie ma no muno makiria ri woria Jubilee igweka atia na maya ni mawoni makwa ati mawoni ma kiama njuge ati Jubilee ina majority thiini wa bunge ithwe na Sabina Wanjiru wa Chege tuthie kuria bunge tuhuthirie mu Kenya murigo uyu aigireirwo ni nasa angikorwo ni Githurano giki girathuranwo 26 October tuthie turutete ihinga ciothe kiwatho uria kwagirire ati nginya ona no tukinyie maundu haria turonire Jerumani umuthe ni irathurana gutire kimze kundu kou gutire BVR kundu kou in fact Githurano kia Jerumani kiria girekwo muthe ni fully manual na ndore handu kuigwa gukirwo ati kure itina igana ngane cia thiorwa ngane cia katia ona Kenya twina uhoti wa gwika Githurano on the 26th of October na niguo twagirirwo gwika tuthie tuhuthitie maundu Githurano githie kihuthite tuthurane niguo murimi acoke kurima mwana wa cukuru athie gathome muhuri biashara athie konjorie biashara tondu acio moiga guthio Nairobi maroiga tuhinge matuka ciana itiga guthie thukuru twambe tuingire bara na tungetheire kaundu karitu muno tondu riu bururi ona ni urahuta menya gutire biashara ehuritwo kuma January menya kiundu giki kingithio guo girathie igutukinyia handu wikore December Christmas ni weo na gutire biashara ehuritwo na ni tondu ndienda Christmas yo ikinya itahurite biashara Kenya bejikirie hanini tobe na ile tobe tuwedie kidogo soke tusokere wengine tigo igura duka igura duka